Facebook yakwa ũkũnjĩtwo Maina Kĩhumo, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria. Tũgũkorwo twĩna Gĩkama Mwaũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gĩtanga gĩa kũrĩa kaunti ya Murang'a, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ magathĩti marĩa mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra ndaya, tũkorwo tũgĩkĩũrania nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩandĩkĩtwo gũkũ, nĩ atĩa marenda na ũteti ũikarĩte atĩa. Twĩkĩmeragia ũteti na ũteti no ũgũthiĩ na mbere. Karibu sana. Asante. Na nĩ ngatho nĩ gũgĩkorwo nĩ ndaroka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega kumbũrĩra mwĩroreri ũmũthĩ, nĩ ndateng'era nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Nĩ ndĩratuĩkire baba wa Noran Haya. Last week. Ndĩna gacujaa gokire o mũthenya ũcio wa cujaa. Na nĩ ngatho kũrĩ rĩu ndũĩ rĩu ona mamu wao akĩrĩ o cujaa Oh, tondũ nĩ yeah. arakĩnderivire hĩndĩ ya Congratulations. Shujaa. Yes, asante sana. Na gũkũ gwitũ nĩ tũheagwo paternity leave mũndũ ũgwĩtwo mwĩroreri, na koguo ndĩ paternity leave no ndierire kĩhumo nĩ ndakĩgĩa kana ka gwakwa nĩ twaingĩha na nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo, na ngwĩciria mũndũ ũretwo Chamu nĩ aigua ũguo na ageithĩka. Na ũmũthĩ Chamu nĩ weka wega mũno, nĩ wahe cai wĩna iria, ũheaga kahũa gatheri, ũmũthĩ wĩ mbere. Ũmũthĩ Asante sana. Ũmũthĩ kwaca Chamu nake toro twĩna Poli. Oh, Poli. Oh, Poli, thank you Poli mũno. nĩwe twĩraga. Ũkoragwo nĩwe wĩkuo. Chamu tũmũikie mborera na Mwathani arokĩgocwo. Niĩ njuge ndĩ mũkenu na nĩ ndĩragoca Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Toguo waiga mũndũ nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ, no kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ kĩrĩro no gĩkorwo gĩgĩ ũtukũ mũgima, no gĩkeno gĩgoka kĩroko. Na nĩ njĩraga mũndũ nĩ itua rĩaku gũkena, nĩ itua rĩaku gũtinda wĩ mũcanjamũku, ti maũndũ marĩa ũragerera kana moritũ marĩa ũragerera. Kĩhumo, kiumia kĩhĩtũku nĩ ndĩramakire nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, na nĩ ndĩrona thĩinĩ wa bũrũri tũtongoragio, thirikari ikoragwo na honge ithatũ. Ĩmwe ĩtagwo ya mawatho, nĩyo legislature, kwĩ ĩngĩ ĩtagwo judiciary, na kwĩ ĩmwe ĩtagwo executive. But above all this, mayunifyagwo nĩ mũndũ ũmwe wĩtagwo president, who is the head of the state. The head of the state is the head of judiciary in a way or the other, and he is the head of legislature or parliament. No rĩu rĩ, he clause thĩinĩ wa gatiba itũ ciugĩte the president shall appoint a judge. Koguo inyuĩ nĩ kwendekithia mwendekithagia, nake ũyũ akamũra. Kiugo nĩ kwamũra. Koguo judiciary kana JSC ona kana Martha Koome cannot appoint a judge. Maranengerire mũtongoria wa bũrũri 14 days nĩguo akorwo agĩa akiuga Amahĩtũkie. Amahĩtũkie kana ama appoint, amamũre. Warega ũguo, tũgũtua nĩ wamamũra kĩa hinya. Kĩa hinya, tondũ gatiba ndĩmetĩkĩrĩtie. Mwamũrani nĩ ũmwe, no gatiba ndĩmetĩkĩrĩtie. Ngakĩenda kuga atĩrĩrĩ, ndirĩ haha gũtetera mũtongoria wa bũrũri because he will not be the president all the time. Araima next year. No nĩ atĩrĩrĩ, no mũhaka gũkorwo na mĩhaka ya gĩgatiba ĩrĩa ĩkuonania wĩra wa executive, wĩra wa judiciary, ona wa parliament nĩ ũrĩkũ, nĩguo tũtige kuoneka ka kwĩna crisis. Na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, kĩhumo, ona tũtambĩrĩirie ngathĩti, atĩ ihinda nĩ ikinyu twĩ ta a Kenya, onokorwo maũndũ ma BBI nĩ maikarĩte kando handũ rĩ, twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, ĩ tũkĩ rũhonge rũrũ rwa judiciary, tondũ nĩ twarũtua independent ũũ rĩ, nũ ũngĩrũmũrĩka? Ũmenye andũ aya matingatagwo nĩ mũingĩ, matingĩingatĩka nĩ executive. Who is this person who can monitor judiciary? Tondũ rĩu ithuĩ mũmbunge nĩ tũkũmũmũrĩka tũmenye kana nĩ tũkũmũcokia thutha wa mĩaka igana. 5. No ũmenye ũyũ akaheo retire thutha wa mĩaka 60 6. Koguo na nĩ ũramũrora no judiciary kũrĩa thĩinĩ, tondũ mararorwo nĩ Judicial Service Commission, which 80% or 90% is part of them, tondũ nĩ mawakiri na majaji. Nĩkĩo igua Koguo ndĩrenda magĩtetania. kuga na njĩra nguhĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũthondeke ikaraini kega ona thĩinĩ wa gatiba, mahinya ma ũyũ mathiragĩra kũ, ma ũyũ mokagĩra ha, tondũ rĩrĩa mahinya ma ũmwe mathira, nĩho watho ũtĩkaga over. Naguo watho wa take over rĩ, ũrauga atĩa? Who is the appointing authority? Twakinya nĩ jaji. Aya nĩ ndeto ithiĩte na mbere na ũkĩgucĩria mawoni matiganĩte thutha wa rũhonge rwa ũcirithania gũkorwo rũkĩoneka ta rwakĩhũra gĩthũri na rũrenda andũ maruga rĩngĩ rũrenda gũkorwo rũkĩagarara gatiba ĩrĩa moigaga nĩ marakĩgitĩra. Tũgũthiĩ na mbere na kwaria ndeto ĩno, no njĩtĩkĩrie na gĩtĩo na ihenya thome ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ nĩ tondũ wa inyuĩ mwarahũkĩte. Ngwĩraga nĩ ndĩaga mũno makĩria woni waku, na nĩ ndĩaga mũno we warahũkaga tene nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Mwana wa ngatia. Ũranjĩra twĩ hamwe na Ivasha Duncan Thega, thengiũ mũno makĩria uga wĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Philip kama wazi mamantu pamoja sana. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Komo Embassy Murang'a, twĩ hamwe. Thengiũ mũno makĩria. Sky T Karish ũrakĩnjĩra good, ũroiga good morning, good people, beautiful people, tũrĩ chonjo sana, thengiũ mũno makĩria. Ann arakĩnjĩra ekũrĩa mũnana Rũmoro, thengiũ. Mũndũ ũgwĩtwo Nyakĩanda aranjĩre kũrĩa Gĩthima Mũnyũ. Twĩ hamwe mũno makĩria. Dorcas wa Mamu Kiabudani kabisa, thengiũ mũno makĩria. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ Margaret Mwangi Mebri, pamoja sana, asante sana. Beadiasli ũraiga mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũngĩ agetwo atĩa? Bishop David Kimani ũraiga wĩ kũrĩa Dandora, mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Francis Mugera wa Nyakĩhai, Nyakĩhai nĩ Murang'a County, ũgĩthiĩ na harĩa haitũ ĩ na harĩa mũrĩo wanda, thengiũ mũno makĩria. Mwana wa Ngatio rĩngĩ, twĩ hamwe mũno. Teardrops, thank you mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo atĩa? Thank you. Jacqueline Wanjirũ ũraiga mĩtambo-inĩ. Tũthiĩ na mbere kwaranĩria, ngwĩraga kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kworire tene na kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga hatarĩ kũrĩa marĩgu. Tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ nĩgetha ngorwo ngĩkũmenyithia marĩa mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ. Twambĩrĩrie na ngathĩti ya People Daily, na ngathĩti ya People Daily ĩraria ũhoro wĩgiĩ ateti gũkorwo makĩrĩ mahenya-inĩ ma mũico gũkorwo makĩgeria ũrĩa mangĩhota kũiguithia akenya arĩa mateyandĩkithĩtie tarĩki ya kura gũkorwo magĩka ũguo. Ũũ nĩ thutha wa kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC gũkorwo ĩkĩaga gũkinyanĩria muoroto kana target ĩrĩa marakĩrĩ nayo ya gũkorwo makĩandĩkithia andũ, na twĩ wiki ya mũico, na ĩno nĩyo kũragĩtuĩka okorwo akenya matigũkorwo makĩyumĩria ũrĩa kwagĩrĩire, IEBC ĩgũkorwo ĩ thutha mũno makĩria harĩ namba ĩrĩa ĩratanyĩte gũkorwo ĩkĩandĩkithia akenya. Ĩragĩtanya gũkorwo ĩkĩandĩkithia Kenya 6.2 mirioni, namba ĩrĩa ĩkoretwo ĩ thĩ mũno makĩria kwa ihinda rĩrĩ, na icigo iria iratuĩka nĩ wa mũtiro nĩ gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri. Kũratuĩka andũ a gwitũ matirĩ na bata na kura, matirakĩyumĩria. Nĩ karatathi ga kana, ndeto ĩyo nĩyo ĩtambũrũkĩtio na njĩra ndaya mũno makĩria, makĩarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno ya wĩyandĩkithia wa aikia a kura. Ta rĩu gĩcigo ona kĩa Raila Odinga kũratuĩka gĩ thutha mũno makĩria, na kũragĩtuĩka kũrĩa mwena wa Siaya, Gĩthumo, Homa Bay, Migori, Gĩthii, Nyamira, andũ arĩa mandĩkithĩtie kana meyandĩkithĩtie tu no 74,812. Wathiĩ kũrĩa Busia na Vihiga, Kakamega, Bungoma, no andũ 53,014. Onakuo kũrĩa gwa Kalonzo Musyoka, no andũ 32,778 makĩyandĩkithĩtie. Na ũguo no toguo ndakorwo ngĩgĩkũmenyithia nĩ atĩ Novemba 2, kana mweri ũyũ tũkĩrorete tarĩki 2, nĩ ta wiki ĩmwe tu twatigaria, nĩguo akorwo wĩ mũthenya wa mũico wa kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC gũkorwo ĩgĩtwarithia na mbere wĩyandĩkithia ũcio mũnene ũrĩa ũragĩtwarithio na mbere, ona gĩtuĩka andũ no magũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa icigo ciao cia ũmbunge. Ti kwega. Niĩ ndingiuga, ndikwenda tũgere gacĩra ga kuga ti kwega. Nĩ tondũ gĩcigo kĩa Mount Kenya gũtarĩ kũratuĩka kwĩna kaguoya keho atĩ he mũndũ ũtũteng'eretie, he nyamũ ĩ thutha witũ, mũrũthi nĩ ũingĩrire nyũmba, ngarĩ nĩ ingĩrire nyũmba. Nĩ hinya mũno wone atĩ nĩ merutĩra, atĩ nĩ kwĩyumĩria meyumĩrĩtie. Njuge hĩndĩ ĩrĩa yothe wona andũ makĩyumĩria kwa ũingĩ, nĩ gũkoragwo na kambĩini nene mũno ĩrutĩtwo na ĩtagwo nĩ ta mobilization, na maita maingĩ andũ mahũthagĩra media ta rĩu Kameme TV, Kameme Radio, nĩ ũgũthiĩ session ingĩ cia Gĩkũyũ wone nĩ makinyaga handũ makerwo andũ magoka makamera ihinda nĩ ikinyu twarĩrie andũ aitũ tũmere ũũ no ũũ no ũũ. No kuma rĩrĩa ũhoro ũyũ wambĩrĩirie nduonete mĩaki ĩyo ĩrĩ ho, tondũ nacio media cioparĩtaga na kanyamũ ta rĩu ona kwaria gũkũ tũrakĩaria ndũĩ no tũkarĩhwo. No tũkaheo. Na no andũ tũreka ona tũtigĩtie thikũ cigana ona tũrĩhwo, na no andũ tũrarĩria. Ĩ, hena ona mwĩhoko okorwo nĩ hau. rũrĩrĩ na nĩ tũrwendete rĩ, ndũĩ no mũhaka ũrĩgĩkĩra taito ĩyo wĩnayo na kĩratũ kĩngĩ kĩerũ ndakĩona wĩnakĩo. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, na njĩra nguhĩ, kũraringana na mobilization ĩrĩa ĩrekwo. Ũcoke wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmo? Nĩ tondũ harĩa igũrũ rĩ, nĩ andũ maraiga nĩ marenda gũkorwo ho. No korwo he mũndũ wĩna ũritũ wa gũkorwo ho rĩ, ĩ kuma Mount Kenya, angĩrĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya akĩra andũ umĩrai. How do you do that? Woyaga kĩrori ũkaranĩria na andũ a media nĩ tũthiĩi, kana ũkaranĩria na andũ metagwo aini nĩ tũthiĩi. Ta rĩu mwaka wa 2013 niĩ ndarĩ kĩrori igũrũ. Na my main work ya kĩrori kĩu yarĩ coordination na route iria tũkũgera. 2017 we did the same, gũthiĩ thĩinĩ wa na gũkũ, no rĩu nũ ũcio ũramobilize andũ kumĩra? Gũtirĩ. Koguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya matirĩ na kaguoya karĩa makoragwo nako yarĩa mangĩoya matũkĩre mũndũ witũ nĩ akahotana, nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtirĩ na serious player in the national arena kana in the presidential bid. Ũgakora twĩ thĩ mũno, agakorwo andũ arĩa makoragwo makĩruta resources, and let me tell you, ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ Kenya makoragwo makĩruta resources no cirongoragĩria ũndũ fulani. Rĩu wĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndarekereria andũ meyandĩkithie rĩ, tũra benefit na kĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maya? No ũgwati wĩ haha, mũndũ ũgwĩtwo Kĩhumo, tũratarajiaga andũ mirioni 6. What if others tũtũraga tugaga nĩ ithuĩ tũtongoretie thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya in terms of vote? In fact, nĩ 40% of the votes cia Kenya cikoragwo cirĩ cia Mount Kenya. What if the 6000 the 6 million ĩkuma thĩinĩ wa matũra mangĩ? Ũguo nĩ kuoneka nĩ kuonania atĩrĩrĩ, kura iria mwĩtĩagĩra rĩ, ciahota kũhĩtũkwo nĩ matũra mangĩ. Na ici mirioni 6 cingĩnyitwo nĩ presidential candidate ũmwe, Ũmwe. assuming mũndũ ũcio no ahe kinya aya me mbere thĩna mũingĩ mũno, tondũ no mũhaka gũkorwo na kĩndũ twĩtaga rano. Oho, thengio. Na nĩ wega ũkorwo ndũrĩ na kura, wethiĩ wĩyandĩkithie nĩgetha ũgakorwo wĩna uge. Nĩ mĩeri thĩ wa 10 yũkĩte nĩrĩo ũgakorwo ũgĩcuka mĩtĩ. Tiga gweterera ihinda rĩritũhio atĩ no nginya ũthiĩ rĩu icigo cia ũmbunge. Thaa ici me kũndũ guothe kũrĩa ũrathiĩ, ũrathiĩ ũkamakorwo hau. Thiĩ wĩyandĩkithie. Tũrĩ karatathi-inĩ kau ga kana na ndĩkanyitithania karatathi ga gatano. Gĩkama karatathi ga kana karoiga ũhoro wĩgiĩ andũ anana harĩa igũrũ rĩu, harĩa rũgongo biũ. Andũ ana nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ngũĩ iria irakorirwo ikĩyumĩria kũrĩa mwena wa Busia hĩndĩ ĩrĩa mũcabara wa mũnini wa president William Ruto ũrakorirwo ũgĩtharĩkĩrwo atwarĩte kambĩini ciake kũu mwena wa Busia. Na kũragĩtuĩka atĩ andũ anana, ona ti ana, nĩ andũ anana, eight suspects, nĩo marĩkĩtie gũikio ngono na nĩ magũkorwo magĩtwarwo kana magĩkinyio igoti-inĩ. Matiang'i arakorirwo akiuga ona arĩa makorirwo makĩmarĩha nĩgetha makorwo magĩthararia mũcemanio ũcio kana kũhũra ngari na mahiga nĩ magũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ kana nĩ magwethanwo nao na nĩgetha makorwo magĩkinyio igoti-inĩ. Aragia mũthenya wa ira arĩ kũrĩa mwena wa Olkalau, kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Ũhoro wĩgiĩ Huduma Namba nĩ ũkũririkana warũgamĩrĩirwo nĩ igoti, nĩ akorirwo akĩũtetera na kuga atĩ no megũthiĩ igoti-inĩ na makũhũranĩra nginya kũrĩa igoti-inĩ inene nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũtaratara ũyũ nĩ wakorwo ũgĩgĩthiĩ na mbere. Reke ndeto ĩno tũmenyithanie karatathi ga gatano. Gĩkama, mũnini wa president William Ruto arakorirwo akiuga we nĩonirio gacĩra ga kwambata kĩrĩma nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Ona ngathĩti ĩmwe ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩwe wamwĩrire ambĩrĩrie kambĩini cia tene. Ĩĩ, na atĩ aikare kũrĩa Mount Kenya eyarĩre na akĩmwĩra kĩrĩa andũ a Mount Kenya marenda, atĩ andũ a Mount Kenya mendaga barabara kana good infrastructure na ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi ũmũrĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, thibitarĩ ithondekwo, na nĩ marabatara maĩ. Koguo agakiuga we nĩonirio kwambata kĩrĩma na akĩrwo aikare kũu. Okay. Nyanjĩrĩrie na kuga nĩ gĩko kĩrarĩ na thoni na nĩ gĩko kĩna kĩeha kuona atĩ no tũikĩrie ngari ya mũtongoria o wothe. Nĩ tũtige kuga deputy president, because deputy president nĩ enjoyaga security nene mũno, no nĩ hĩndĩ ya campaign na nĩ kĩeha kuona atĩ mũndũ no aikĩrie ngari ihiga ya mũtongoria wothe ũrahĩtũkĩra kwao. Na maita maingĩ these are called local politics iria cikoragwo cikĩonania ũcio ũrehete mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kũu kana mũtongoria ũcio kũu tiwe ugaga gũkũ nĩ niĩ njugaga. Koguo ũgakombora nyanake kana ũgakombora mbeũ njĩthĩ nĩguo makorwo makĩonania gũkũ territory tiwe, na makoragwo magĩthaka local politics. It is not national politics. Na magĩthaka ũguo wothe mendaga kuonania hii ni ngome ya mtu fulani. Na nĩ kĩeha kuona atĩ maũndũ maya no moneke in this era, tondũ ndĩreciragia maũndũ maya nĩ mahĩtũke nĩ mahinda. Reke mũndũ oke eyarie, auge ũrĩa arauga. Ũrĩa ũgũtua itua rĩa kũmũcagũra kana gũkamũcagũra rĩ, itua nĩ rĩake. Na ihinda nĩ ikinyu tũheo wĩyathi kana andũ makorwo na wĩyathi, tondũ ũyũ ũroka kwĩyendia eyendia ũndũ ekũwini ngoro ya mũndũ wa Busia. Reke awini ngoro ĩyo. Okorwo mũndũ wa Busia nĩ atuĩte itua nĩ mũndũ fulani, ndũngĩmũgiria eke ũguo. Na koguo nĩ ikinya rĩega atĩ kũrĩ andũ maraikirio ngono. Nĩ ũndũ wa maũndũ macio, na tũretĩkia kinya acio maramabangĩte, ĩ acio maramanete kanyamũ nĩguo meke ũguo, nĩ megũkorwo magĩtacũkĩrio ikinya onao. Njoke njuge toguo ngugĩte ũhoro wa rũhonge rwa judiciary, onaguo nĩ njugaga nĩ gĩconoko, tondũ nĩ gwathũirwo thĩinĩ wa igoti na hĩndĩ ĩrĩa Huduma Namba yendaga kũraunchwo na yambĩte kũhana ke kwamba kũrũgamio, no nĩ igoti rĩaheanire mwerekera, thiĩi na mbere no mũrore maũndũ maya. Nĩ ũkũririkana tũtiarĩ na data commissioner ũrĩa rĩu ũrĩroraga data thĩinĩ wa bũrũri, na rĩu nĩ tũrĩ na ũmwe ũrarora, kana nĩ kũrĩ na rũhonge rũu rũrathundũrirwo, na nĩ igoti rĩaugire atĩrĩrĩ, akorwo nĩ mũgũkorwo mũkĩrora nĩ mũgũkorwo mũkĩandĩkithia Huduma Namba, because of this information ĩrĩa mũrathiĩ nayo, tondũ nĩ personal information ya mũndũ, no mũhaka mũkorwo na data protection ĩrĩa yathondekirwo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Rĩu tondũ nĩ igoti mwenzako rĩatuire ũguo, wacoka waiga Huduma Namba yarĩ against sheria nĩkĩ? Koguo no wega tuka andũ aya maretwo a judiciary, acirithania, meite kamũcemanio ĩta rũhonge rwa judiciary, meyũrie atĩrĩrĩ, matua marĩa tũratua rĩ, ithuĩ twĩ affected? Huduma Namba kĩhumo ĩrahũthĩrire mbeca cigana? Wĩyũrie kĩũria kĩu. Mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthĩrĩtwo, ta rĩu mũndũ arerwo kinya kũrĩa ekũgĩra, meaning kwĩna system kinya ya gũkuonia kũrĩa ũkũgĩra. Wagĩtũma tũ create system ici ciothe na nĩwe watũhe rũtha nĩkĩ? Koguo mau nĩ maũndũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrorwo, na nĩkĩo ũrona mũndũ ta Matiang'i e bita atĩ onokorwo tũgũthiĩ kinya Supreme Court nĩ twĩharĩrĩirie, nĩ tondũ wake nĩ inyuĩ mwatũheire rũtha na data ĩno rĩ twĩnayo. Then he ũndũ ũmwe acirithania magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrora. Ta rĩu thiĩ gwĩ kambuni ya Safaricom ĩrĩa ĩtũheaga motungata matiganĩte. Mũndũ ũcio wa Safaricom angiuga kũrĩ no amenye harĩa ũrĩ, nĩ oĩ namba yaku na nĩ oĩ andũ arĩa waragia nao mũno, andũ arĩa ũtũmagĩra mbeca mũno. Mũndũ ũcio nĩwe wĩna data nyingĩ gũkĩra ĩrĩa ĩna thirikari. Hakuhĩ amenye kana gaku karetwo atĩa, ona no agũtũmĩre message ya birthday. Nĩwonaga nĩ magũtũmagĩra message cia birthday. No ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ, ũgĩciarwo kĩhumo rĩtwa rĩaku rĩgĩthiĩ gwĩ thirikari, nĩwanyita warĩkia akorwo nĩ ũgeka ũhiki, rĩtwa rĩaku rĩgwĩ na thirikari. Nginya ũrĩa ndĩrahiki. Wakinyia mĩaka rĩ ya gĩbandĩ rĩ, thirikari yoire information, yacoka yamenya mamu wanyu arĩ oho, baba wanyu arĩ oho, mũhĩrĩga wanyu wĩtagwo atĩa. Koguo ĩkinya mũhĩrĩga waku. Rĩu warora igoti, maũndũ marĩa araiga ũgitĩrĩ rĩ, maũndũ macio mothe mena thirikari. No nĩ atĩrĩ, nĩ tondũ hena kaũndũ karetwo gakandi rĩ, gagakorwo nĩ karehe thĩna. Wa mũico nĩ ũyũ wĩgiĩ deputy president na Mount Kenya. Ira ararĩ na kũrĩa no Ararĩ Kĩamba. Ararĩ Kĩamba. Ĩĩ, na gwĩkaga atĩrĩrĩ. Nanjige nĩ ũraumire Kĩamba. Ĩĩ, nĩ ndĩraimire Kĩamba. Njikaraga gwa Koimbũri. Aha, oh. Ĩĩ, Wega. Njikaraga gwa Kabogo. Ĩĩ, njikaraga na baba wa Kabogo, ti kũrĩa Kabogo ikaraga, kwao gĩcagi. Nĩ wanyita? Ndanyita. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ, hĩndĩ ciothe wathiĩ kũrĩa wathiĩ, ĩ rĩu okorwo nĩ Raila, Mudavadi, the presidential candidate, no mũhaka wĩ associate na mũndũ ũrĩa ũĩkaine kũu nĩguo ũhote kwĩyendia. Wanyita? Ithuothe nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri rĩ agĩtwĩra atĩrĩrĩ, ndamwĩra mũtige kambĩini cia tene. Wanyita? No nĩ atwĩra nĩwe wamwĩrire anjie kambĩini kĩ Cia tene. tene, tondũ nĩ arenda kũnyitithania kambĩini yake na mũtongoria wa bũrũri, nĩ tondũ aimĩte gĩcigo gĩkĩ gĩa Kiambu kana aimĩte kaunti ya Kiambu. Koguo arenda kũ build ga story gekũgũrĩka nĩ mũndũ ũrĩa ũramũthikĩrĩria. Nĩ wanyita? Rĩu koguo ũkĩrora ciaca ũgacirora na njĩra ĩhana ũguo, atĩ ari ũguo ekũ kana e associate, tondũ ũngĩririkana last week nĩ twaigire nĩ amwĩta tapeli. Nĩ wanyita? No rĩu gũkũ ndangĩmwĩta tapeli tondũ nĩ kwao gũkũ, no mũhaka e associate nake. No wanjĩririe ũhoro wa mabarabara tondũ nĩ aramenya barabara no ireka Nĩ atĩa. irakwo. Nĩwe wanjĩririe ũhoro wa maĩ tondũ nĩ aramenya maĩ no mũndũ ũgwĩtwo Wairagũ. Cecily na Wairagũ no marathiĩ na mbere na projects cia kĩ? Cia maĩ. Cia maĩ. Koguo he is very sure na nĩ akĩrĩ thirikari-inĩ ũguo nĩ aramenya tabarĩra cia maĩ, tabarĩra cia ũthii wa na mbere, etagwo Munya no arathiĩ na mbere na ũrĩmi. Na ũrĩmi. Koguo arora mbica ĩyo rĩ, akenda kwĩ associate na mũtongoria wa bũrũri na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩguo ahote kwĩyendia thĩinĩ wa gĩcigo kĩrĩa rĩ. Yes. Thank you. Nĩ tũgũcokereria na ndeto cia Junet na nyambe ndĩmaririkanie tũgwĩka Junet eka ũguo kahe kaũndũ aragwetire nĩ kararara ka andũ amwe. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ ngathĩti-inĩ citũ, twĩna Gĩkama Mwaũra. Reke ngũmenyithie atĩ twĩna 600,000 kahinda gatarĩ coho. Ikereka rĩrĩ rĩa mbere nĩ tũgũkorwo tũkĩnengereria mũndũ ũmwe witũ 150,000 ĩngĩrũga ithaa. Ũguo ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩkĩarĩra karata gaku na ũthiĩ na mbere na gũkĩgeria kũigithia. Ngwĩraga ũtamerithĩtie ndakĩrĩ atiga kũhanda. 150,000 tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ na 600,000 tũkĩrĩkia thutha wa mathaa macio mangĩ. Twĩna non-season. Thiĩ na mbere kũgeria mũnyaka waku. Tuma hau rĩ, wathiĩ kũrĩa gwa Penta Mabati Factory, nĩ ũkorwo nĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate nginya kĩheo kĩo kĩa Excellence Awards 2019 ĩta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mabati maya ma Penta wathiĩ kũgũra rĩ, nĩ ũgũkora mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30 na matihunyũkaga. Mena mĩthemba ĩtiganĩte ta Penta tile, Penta long tile, Penta curve, Penta box, na corrugated na mokaga na marangi matiganĩte. Nĩ mathondeka mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda, kũringana na nyũmba yaku ũrĩa ũkwenda ĩkĩrathwo na ũraihu na wariĩ, ũthiĩ waranĩrie nao nĩ magũgũthondekera maũndũ maya mothe na makũrehagĩra mabati maya o harĩa ũrĩ hau nja ya kwanyu na gũtirĩ marĩhi ma transport. Kaĩ ũngĩkĩenda ũtungata ũngĩ ũkĩrĩte ũyũ ũũrute kũ? Ndũkĩrĩhe 50% deposit, icio ingĩ ũrĩhe makinya mabati gwaku, no ũrĩhe na installment ũkahũra warĩkia kũrĩha makũrehere mabati. Ũgwĩka atĩa? No kuoya thimũ yaku, ĩkĩra namba ĩno ũmahũrĩre 0700 88 33 99 kana 0711 88 33 99, 0711 88 33 99. Ngina umarekera email kugera sales at penta mabati, mabati factory co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Tũrathiĩ na mbere na kũrania cia magathĩti nĩ marĩkũ maya mahithanĩtio haha na maroiga atĩa. Tũtanoima ndeto-inĩ oro ĩyo gĩkama, Junet aroigire atĩrĩrĩ, atĩ Raila ahotana, thirikari ĩgũkorwo ĩrĩ andũ a Nyanza. Ndeto ĩrĩa andũ arĩa maraumagarĩtie Ruto mararehire thĩna mũno makĩria. Hĩndĩ ĩmwe ateti makĩaria matimenyaga nĩ kwĩyoha mareyoha. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ mathiaga kwarĩria andũ a gĩcigo kĩao mategwĩciria atĩ rĩu ti era, to mũhaka gũkorwo na kamera, to mũhaka gũkorwo na andũ a magathĩti. Rĩu nĩ gũkoragwo na na thimũ na nĩ moĩ gũkuũti ona ũngĩaria na ruga ya kwanyu, nĩ moĩ gũkuũti mũno ũrĩa ũrauga. Na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ andũ na kĩũndũ kĩu nĩ njĩraga andũ makona tarĩ itherũ, na nĩkĩo ndĩrera andũ a Mount Kenya twarega gũkorwo tũkĩyũria nĩ kũ tũrorete twĩna thĩna, tondũ rĩu nĩwaigua ũyũ oĩ nĩ ihinda rĩao rĩa kũrĩa thirikari nĩ itũ wona Raila oya gĩtĩ. Na kĩu ũndũ ũcio noguo warĩ na mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ, nĩ ithuĩ tũroya thirikari. No rĩu gũgakorwo ũrĩa woire thirikari nĩ amenyaga thirikari ti Mũgĩkũyũ, thirikari nĩ ya Kenya yothe. Na koguo ũkĩaria ũguo wĩ Junet ũkĩmenyaga nĩ ta ũkoretwo coordinator cia mũndũ wĩtagwo Raila Amolo Odinga, nĩ gũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Na maya nĩ maũndũ matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩonekana mũtongoria o wothe, tondũ onokorwo nĩ kwarĩrĩria tũrarĩrĩria ũrĩa mũtongoria ũcio angĩtuĩka wa gũcagũrwo, rĩu kĩrĩa kĩanakorwo kĩrĩ thĩna na Mũgĩkũyũ na Raila no gũkorwo gĩgĩcokio nĩ mũndũ ũyũ. Na kĩrĩa kĩanakorwo gĩ thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa gũcagũra Raila ti Raila. Aca. Nĩ ũndũ ũcio rĩu wa andũ acio maimĩte Nyanza kuona atĩrĩrĩ, twetereire mũno. Ĩ thirikari tũmĩiyũkie. Wona tuoya kĩu gĩkombe wĩtĩaga nakĩo hau, no mũhaka tũkĩoe. Rĩu magakorwo nĩ maraingĩria kaguoya ũrĩa arĩa mũrutaga nao wĩra, ũkona atĩrĩrĩ, no ũririkane kwĩ hĩndĩ kwarĩ atĩrĩrĩ, wona tuoya nyũmba ĩyo ũikaraga nĩ yakwa. Rĩu kaguoya kau kangĩingĩrio nĩ mũtongoria ta Junet ĩ agacokia, no atũme mũndũ wĩtagwo Raila Amolo Odinga grip ĩrĩa aranjĩrĩirie gũkorwo nayo ĩkorwo ĩgĩcoka thĩ. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, nao ateti rĩ metagĩrĩra ka weakness kaigana ũũ gĩgatuĩka kĩ weakness kĩnene. Kĩnene. Koguo atongoria arĩa mwĩ thĩinĩ wa kambĩ ciothe, unĩrai kanua ithĩgĩ. Thengiũ. Tũmũrĩke karatathi ga kerĩ marĩa mekĩrĩirwo ũritũ nĩ mũirĩtu wĩ haha, mũirĩtu warĩ mũnini mũno makĩria na ũrĩa wakorirwo akĩũragwo nĩ abithaa ũmwe wa borithi cia kũrĩa Ngeretha, kũrĩa mwena wa nĩ Nanyuki, kũrĩa mwena wa Nanyuki. Na ndeto ĩno ĩrahithũkire thutha wa mĩaka 9 ũthuthuria ũtũrĩte wandĩkĩ wĩkĩtwo, na nĩ gũkoretwo kwĩna mateta atĩ thirikari ya Kenya na nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria kũhithĩra ndeto ĩyo makĩnyitĩra na thirikari ya kũrĩa Ngeretha. Mũirĩtu ũyũ etagwo Agnes Wanjiru wa mĩaka 21. Na makĩrutaga mawĩra marĩa makĩrutagwo nĩ airĩtu ũtukũ, na makĩoyana na abithaa wa borithi na ti okay, okay, mawĩra ma kwĩyendia kĩmwĩrĩ, okay, na ti airĩtu othe. Rĩu ndauga ningĩ marĩa marutagwo nĩ airĩtu ũtukũ na gũkorwo ningĩ ndatukania na gwĩ tarĩki kana ũtukũ wa mweri wa 3, March, tarĩki 21 mwaka wa 2012 nĩrĩo moyanire na abithaa ũmwe wa kũrĩa Ngeretha arĩa akĩrĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki, nĩ marĩ kambĩ yao ya gũtũrĩini kũu, na thutha wa gũkorwo makĩingĩra rumu, mũborithi ũcio akĩũraga mũirĩtu ũyũ na akĩanĩrĩra mũno na akiuga, "Ũkai mũndeithie, nĩ ndamũraga," na akĩmũikia itangi-inĩ rĩa maĩ. Na ndeto ĩyo nginya mũthenya wa ũmũthĩ kĩhoto gĩtirĩ kĩonekana. Kairĩtu gaka gaikaraga kũrĩa mwena wa Majengo na koragirwo kena kana ka mĩeri 5, gagĩthiĩte rĩngĩ o imathĩro rĩa kana, nĩ tondũ rĩngĩ wa ũrĩa mũtũrĩre ũgĩikarĩte. Gaikaraga gĩcagi gĩa kũrĩa Majengo na mũtũrĩre wako ũgĩthira oro ũguo. Na rĩu ndeto ĩno no ĩrathiĩ na mbere na gũgĩthuthurio makĩria. Thirikari ya Ngeretha nĩ ĩranĩire nĩ gũkorwo ĩkĩnyitanĩra na bũrũri kana na thirikari ya Kenya harĩ maũndũ o mothe marĩa kana ũthuthuria ũyũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Yeah, ũyũ nĩ ũhoro wĩ kĩeha, na njuge atĩrĩrĩ, kĩhumo, andũ arĩa mokaga gũkũ bũrũri-inĩ no makoragwo na meciria atĩ no mathiĩ na mbere na gũtũ colonize, na gũtũ colonize to gũtũcokia harĩa twarĩ, harĩa twakũrirwo nĩ andũ metagwo Mau Mau. Gũtũ colonize nĩ authority ĩngĩ mokaga nayo igũrũ ritũ, atĩ tondũ mena mbeca gũtũkĩra, mena ĩ nĩ mokire na matharaita matungu gũtũkĩra mũratũku, magakorwo matũkuĩte na gacĩra keho kana no ũhũthũ mũru mũno, na nĩkĩo ũrona magĩtwagĩra bata. Na ũyũ soja tiwe wa mbere gũkorwo agĩka maũndũ me magigi. Ũũ nĩ kĩndũ kĩrĩa ekire kĩũru mũno nĩ kũraga mũirĩtu ũyũ, no maũndũ maya nĩ mathiaga na mbere thĩinĩ wa matũra marĩa gũkoragwo atĩ athũngũ mekũu, hũthĩre kiugo kĩu, magakua andũ aya tarĩ ũnyauthi. No rĩu mamenyage bũrũri ũyũ nĩ witũ, na ta ũrĩa Kenyatta atwĩrire, "Nobody can tunya us," na nĩ tũkoragwo na watho. No ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ambassador wao gũkũ bũrũri-inĩ kuga atĩ nĩ ekũnyitanĩra na thirikari, no gũtirĩ ũndũ ũngĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre ũcokie mũndũ muoyo. Muoyo ũyũ nĩ wateirwo, na koguo nĩ wega kũgitĩra ũndũ ta ũyũ ndũkanahanĩke rĩngĩ. Na nĩ pole kũrĩ family ya kairĩtu gaka. Tũgetĩkia family ya Agnes Wanjirũ nĩ ĩkũgĩa na justice, kĩhumo, na atĩ Ngeretha no ĩgũteithĩrĩria family ĩyo, nĩ tondũ nĩ hatigirwo irima rĩrĩa no mwathani ũngĩũka. No ona mwathani agĩũkaga, compensation ĩngĩkwo mũirĩtu ũyũ na mwana wake nĩguo akorwo akĩririkana mamu wao athire na njĩra ĩrĩkũ, thirikari ya Ngeretha no ĩingĩrĩre, na thirikari ya Kenya onayo kũhĩtũkĩra the new, is it the new ambassador wa Knowledge o mamo wa mũndũ ũgwĩtwo foreign affairs ndacenjirio, tondũ Mamo ũrĩa warĩ harĩa arĩ Monica Juma. Monica Juma araimire kwa defense, arathiĩ kwa energy. Koguo Knowledge o mamo onao nĩ megũgĩkorwo makĩnyitanĩra nĩguo family ĩno ĩkorwo ĩkĩgĩa na justice kana kĩhoto kĩao. Ndikwenda gũtenderia tondũ nĩ ũhoro wĩna kĩeha. Oh, yes. No maũndũ marĩa meho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũtige gũikara ta twĩ bũrũri wene. Tũtirĩ ũgeni-inĩ, gũkũ nĩ gwitũ. Nĩguo, na bũrũri ũyũ wagũrirwo thakame, wĩyathi ũyũ wagũrirwo na thakame, tũtianengereirio na gathani. Nĩ ndeto ya kĩeha mũno makĩria tũrakũngũire macujaa, twambie kwaria ndeto ya nyakerũ gũcoka gũka gũtũtua ngombo. Nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation na ihenya, tũmũrĩke karatathi ka mbere ũrĩa ĩrakĩaria. Ĩraria ũhoro wĩgiĩ kaũntĩ, kaunti cigana, kaunti makĩria ma 10, nguona ithe kaunti cigana iria ngwĩciria kaunti 15. Yes, kaunti 15 na iria kũratuĩka igũkorwo ikĩmũrĩkwo mũno makĩria nĩ andũ arĩa marenda gũkorwo makĩmatha kura kana arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩa ũtongoria wa bũrũri, na kũragĩtuĩka ici nĩ igũkorwo ihiũhĩtie ũteti mũno makĩria nĩ tondũ wa kura iria makĩrĩ nacio. Ũngĩikia ritho, ngwĩciria no tũkorwo tũkĩambambatĩrio hau ũguo tuone mapu ĩyo ĩ gatagatĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, nĩgetha andũ makorwo magĩkĩona wega nĩ kaunti ĩrĩkũ tũraria ũhoro wacio. Na ndacũthire kaunti cia gũkũ gwitũ, ndĩrona kaunti ya kũrĩa Nyandarua, Laikipia, Meru, nĩ tondũ ĩkĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Mount Kenya, Nyĩrĩ, Tharaka Nithi, Embu, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Naikuru. Ndacimũrĩka ũguo ngona tarĩ kaunti 10 harĩ kaunti 15 iria kũratuĩka ũteti ũgũkorwo ũhiũhĩtie thing'a, na nĩgetha mũtongoria akorwo na 50 plus 1. Yes. Ũndũ ũrĩa wa bata kũmenya haha nĩ atĩ Kura nĩcio ciugaga no gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri. Ĩyo nĩ tũmĩtaga numbers. Number two nĩ interest cia kũndũ fulani. Andũ aya mena interest irĩkũ? Na nĩkĩo maita maingĩ tũkoretwo tũkiuga, wona twaga gũkorwo twĩbangĩte na interest cia Mount Kenya, nĩ wona nĩ kũgayanwo tũragayanwo. Ona ngathĩti ĩyo yenyewe nĩ tũgayanĩtie, ũkona andũ arĩa matanyĩtwo kwandĩkithio thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ, ũngĩtara Mũrang'a nĩ andũ 126,000, thiĩ Kiambu nĩ andũ ta 490,000. Ũngĩtaranĩria acio nĩ ũkuona, na ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Embu nĩ 108,000, thiĩ Meru it is 302,000, Tharaka Nithi nĩ 47, Nyandarua nĩ 74, na ndirenda gũthiĩ matũra mangĩ, no ũngĩrora kinya Naikuru nĩ 397,000, wathiĩ Laikipia nĩ 76,000, kana no tuge nĩ 77,000. Ũguo nĩ kuonania kaunti ici nĩ determining factor. Ici ti iria ciĩtagwo swing vote, nĩ determining factor no ũgatuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na numbers ciao. Na nĩkĩo tũkugĩte harĩa kabere, ona woi wa kura wa kaunti ici nĩ ũka determine who gets to the State House, tondũ nĩ kura ciugaga. Na haha nĩho mũndũ wĩtagwo Mũtahi Ngũnyi amenyire 27 kuma 2013, akiuga nĩ tyranny of numbers, tondũ nĩ arorire mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta manyitanĩte na mũtongoria mũnini wake wĩtagwo William Ruto, kaunti ciao cigĩclassifywo, cia classifywo gũkĩonekana ona mũngĩka atĩa, kaunti ici ingĩhe andũ aya kura, kwĩna tyranny of numbers. Koguo ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ici nĩcio determining factor who becomes the president. That means what? Nake ũrĩa ũgũthiĩ kaunti ici rĩ, ekwĩyendia na njĩra ĩrĩkũ? Koguo kũu nĩkuo ũrĩa expect gũkorwo na campaign iria hiũ mũno, na gĩcigo kĩrĩa kĩrendwo mũno nĩ kĩa Mount Kĩa Mount Kenya. Kenya. No anga wona Western haha ndĩrĩ haha, tondũ ĩyo nĩ ĩronekana kwĩna andũ mekuo makĩrũgamĩtie. Ũngĩrora Eastern, the same, na ndũnarora ndũnona Nyanza. No ũngĩtua kũrora he kaunti igĩrĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya nĩ ikoragwo ci very important na kũihũria gĩkabũ, that is Kisii and Nyamira, ama the Raja Kisii, because Nyamira and Kisii nĩyo twĩtaga the Raja Kisii people. Ũngĩtukania andũ acio rĩ, no wone mena numbers. Koguo ona ũrĩa ũkũkampu kũrĩa Kisii ena numbers njega mũno. No ngwĩre ũndũ wa mũico, niĩ nĩ ndathiaga campaign, tondũ nĩ ndagĩtwaraga na convoy, nĩ ndaripotaga kũrĩa Jubilee yatinda kana kũrĩa Raila agĩtinda. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ twathire Makueni na tũkĩihũria Makueni, ũũ njuge tũkĩihũria gũkĩihũra, rĩu tũgĩciria kũu Jubilee nĩ yarĩa. Ĩkarĩa kũrĩa tũtia Jubilee ndĩakinyirie 3% ya kura iria ciothe ciaikirio Makueni. Koguo ona ũngĩthiĩ ũihũrie kĩharo kana wĩke atĩa, nĩ wega ũmenye kura ici no ciakwa. Koguo strategy ĩrĩa mũtongoria o wothe egũkorwo akĩigĩrĩra metha igũrũ is very important, na nĩyo determining factor. Ũraria atĩa na andũ arĩa ta rĩu ũngĩrora ũrĩa Mount Kenya ĩrauga, hei gĩtĩo twama twitũ nĩ tũnini, no tũhe no gĩtĩo. Mwarega gũtũhe gĩtĩo, ithuĩ tũtirambũra ndameno, tondũ angĩgĩkorwo gĩkĩ kĩrarĩ kĩama kĩnene kĩretagwo Jubilee na nĩ tuona mũkĩambũra na haha rĩ, ĩ rĩu watwĩra maũndũ mangĩ tũgeka thutha wa gĩthurano, nĩ twĩke ihinda rĩrĩ. Yes. Thengiũ nĩ ndeto wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmĩrora na ritho rĩngĩ na wĩyũrie, angĩkorwo harĩ kaunti ici 15 kũratuĩka cia gũkorwo cikiuga nũ ũgakorwo agĩtongoria bũrũri ũyũ rĩ, na harĩ ici 15, 10 nĩ citũ rĩ, ona ithuĩ no tũkĩire kwĩrĩa tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhũthia ona hanini. In fact, niĩ kĩhumo niĩ ndaigĩte atĩrĩrĩ, hakwa kĩũmbe ta ĩ ta mũndũ wa mohoro, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtica. Gũtica no nĩ kuga atĩa? Twagĩrĩirwo Kũrũgamia. nĩ gũkorwo na kũrũgamia. Yes. Aya, sawa. Reke tũkĩone, no marauga ihinda nĩ ithiru, ah. Ti ithiru rĩo, no nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtica. Angĩkorwo nĩ tũrenda gĩtĩo ta Mount Kenya, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmonia tũtirĩ nyenje. Andũ ũguo nĩ twagĩrĩirwo gwĩciria kerĩ. Hau nĩ ma. Aya. Tũgĩtire tũgĩũka na nĩ ithuĩ twĩna numbers, andũ moke o gũthakĩra haitũ nja, na nĩ ithuĩ tũkĩrĩ na indo rĩu. Rĩu rĩmwe nĩ tũraigaga tũcoke thutha wa hama. Ĩĩ, hau hama thutha ca. Aca, thutha Nĩ tũtiganĩra. tũingĩrei Tondũ hama-inĩ. tondũ tũkĩrĩ aingĩ tũtiganĩra Ĩĩ, thutha. haha twerirwo tũcoke thutha wa hama, hau nĩho twareheirwo thĩna. Reke andũ maime twarie, mambe maikare na hau nja, twarie tũmenye atĩrĩ, ĩ ũũ tũthiĩte noguo, tondũ nĩ tũrabatara kwaria. Na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho whether nĩ agenda ĩrĩkũ mũndũ enayo. Andũ atongoria arĩa a Mount Kenya marauga atĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwaria. Na nĩ ũraiguire atĩ January kwĩna Limuru 3, ngagĩciria nĩ ka actualize na nĩ ĩgaciara matunda. Aya, ke twetere tuigue na tuone ũrĩa maũndũ megũikara. Tũthiĩ ngathĩti ya The Standard, nayo ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wĩgiĩ Mudavadi, na kũratuĩka rĩu nĩ arathing'ĩrĩrio akorwo akĩnyita mbaru Raila Odinga, na kũragĩtuĩka ta ciumia 2 ithirĩte, mũtongoria ũyũ gwĩtwo Macharia arakoretwo arĩ mbica mũno makĩria maũndũ make ma kambĩini, na ĩ ta atongoria arĩa angĩ ta DP na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. No kũragĩtuĩka rĩu maũndũ nĩ athiĩte thĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na kũratuĩka kwĩna andũ mena hinya mũno makĩria, powerful forces na thĩinĩ wa thirikari, na arĩa marakĩenda akorwo akĩnyita mbaru former prime minister. Reke njuge atĩrĩrĩ, Kĩhumo, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, kũrĩ ũndũ tũregaga. Ĩ tũkaiga nĩ Wanjikũ ugaga, anga nĩ ng'ania ugaga, nĩ kũrĩ andũ maugaga. Na ndakwĩrire andũ aya nĩ mekaga ũthuthuria mũkinyanĩru, na rĩu mekaga mathabu, ũyũ angĩnyitana na ũyũ rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? Rĩu o nĩ makoragwo mekĩte mathabu mbere ya gĩthurano. Mamwe nĩ maingĩranaga na mamwe matingĩranaga, no makoragwo manyitithanĩtie ndama ciothe. Ũkaigua Mudavadi mangĩnyitana na ng'ania rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? Kura cingĩikara atĩa? Nĩkĩo wonire Mũtahi Ngũnyia ngũkwĩrĩte hau kabere iga tyranny of numbers, tondũ rĩu nĩ ekwĩyũria atĩrĩrĩ, Baruya cingĩtĩkĩra kũnyitana rĩ, ĩ rĩu Western Kenya tũmĩte kinya Nyanza yarie na mũgambo ũmwe rĩ, nĩ ũkuona kura iria cingĩkorwo gĩkabũ-inĩ kĩa mũndũ wĩtagwo Raila Amolo Odinga, ĩ mangĩtĩkĩra kũnyitana. No ũririkane nake Ruto ndakĩrĩ toro, nake no okĩrĩte. Koguo force ĩno ũraigua pressure nene rĩ, yumanaga na maũndũ ta macio. Ũgacoka ũgaikario thĩ ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ wathiĩ wĩika Mudavadi, nĩ wĩrĩga gũthiĩ wĩika, warĩ na kura cigana gwaku kwenyewe rĩ? Western rĩ, mwarũgamĩte na Raila, na we nĩwe ugaga nĩ gwaku, na wanyitire mũndũ ũgwĩtwo Raila anyitire kura nyingĩ gũkĩra. Kĩmera gĩkĩ nĩ kĩ wĩkĩte kĩngĩcũngĩrĩria ũkorwo na kura nyingĩ gwaku, ti kũndũ kũngĩ, gwaku gũkĩra Raila? Ĩ mũngĩnyitana rĩ, nĩ kĩĩ kĩngĩonekana? Koguo maũndũ pressure ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩho nĩ acio mendaga kũingĩrania mathabu makĩenda a particular environment ĩgakorwo kuo. Njoke ngwĩre, thirikari nĩ ĩkoragwo na business. Ndũĩ nĩ wega kwĩraga mwĩroreri, ona ũgĩũkaga kwĩrwo managĩ maingĩ, ũkĩhakagĩrwo maguta mũndũ, ũmenyage nĩ andũ ũrandĩka wĩra, na ũmenyage he tũwĩra tũrutagwo, na tũwĩra tũu tũkĩrutwo nĩkĩo wonaga mũndũ araikarire aracenjia mũtokaya, aracenjirie na kĩ, ti mũcara. Aca. Aca, nĩ mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari. Ĩ nĩ wariĩ wa mũrutĩre wa wĩra. Nĩ ũkũigua he bara ĩrakwo, nĩ ũkũigua he kĩganda kĩrakwo, and out of that nĩ ũkũigua he mũndũ ũra benefitire na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Koguo andũ aya makoragwo na interest ciao thĩinĩ wa thirikari. Ĩno ĩngĩingĩra rĩ, wonjoria ũngĩkorwo ũhana atĩa thĩinĩ wa thirikari? Na njuge wa mũico, gũtirĩ mũgũri wa indo kana mũheani wa tenda nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri ta thirikari. Koguo thirikari nĩ ĩheanaga mawĩra marĩa maingĩ in terms of resources, mbeca iria nyingĩ ciumaga treasury igĩthiĩ wĩra-inĩ, na nĩcio iheagwo a Kenya mawĩra matiganĩte. Yes. Sawa, rĩu nĩ tũgwetera tuone ũrĩa ndeto ĩgũgĩikara, kana Mudavadi nĩ egwĩtĩkĩra gũkorwo akiuga tinga tosha. Na no wega kuongerera atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kĩhumo, andũ arĩa othe maraiga nĩ mekũrũgama ta atongoria a bũrũri, he hĩndĩ megũkinya mũndũ ethime ĩndĩ na kiro. Rĩu koguo nĩ megũkinya handũ ma retreat, na nĩ ngoretwo ngiuga tũtũ nĩ tũmĩnyonyo twa kuga, na nĩkĩo ndĩraigaga ona ithuĩ nĩ tũragĩrĩirwo nĩ gũkorwo na serious contender, nĩguo angĩkorwo nĩ erwo step down rĩ, a step down anetwo kĩ? Tondũ thirikari nĩ kũgayanwo ĩgayanagwo. Thirikari nĩ kũgayanwo. Rĩu rĩ, nĩ tũrĩithie kĩrĩa cia kananu karatathi ka 7 ga People Daily. Ũyũ anga nĩ agaima atuĩkĩte gavana. Nĩ ekwĩhĩtithia, arehĩtithio mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ. Hĩ, kananu nĩ atuĩka gavana wa kaigana wa gatatũ. Nĩ wa gatatũ thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi. Kidero, Sonko, rĩu rĩu wa twĩ Kananu. Kananu. Ĩ, Thutha wa kana mbara cia igoti nyingĩ mũno makĩria. Ĩ, na nĩ egwathana matukũ manini mũno. Ĩ, Iciria. ndegũkinyia mwaka. Bata nĩ igua mũcama wa nĩ No ekũigua rĩu cama wa ũikarĩire gĩtĩ kĩu nĩ gĩũkaga na ũrugarĩ fulani. Ĩ, na ũrugarĩ ũcio no ũtũme ũgagĩkinya handũ hangĩ thĩinĩ wa ũtongoria. Yes, koguo nĩ congratulation to Kananu, na nĩ akoretwo agĩbaitwo mũno ndakaingĩre hau. Na bahati ĩrĩa twĩnayo ta aikari a Nairobi, tondũ tũkĩrutaga wĩra gũkũ, nĩ atĩ kuma rĩrĩa NMS yoire Nairobi, ithuĩ tũtiendaga kũmenya kana kwĩ gavana kana kwĩna kĩ, na nĩkĩo ũtarona kwĩna atĩ kwĩna ũteti mũingĩ Nairobi, tondũ rĩu ona weka ũteti atĩ ũrenda senator kana ũrenda gavana, NMS angĩkorwo ĩkuo Ĩkuo. no ĩkũkũ outshine, tondũ na- nĩ ĩraruta wĩra ũrĩa mũingĩ. Na Yes. kĩgĩna kĩrauma kũrĩa kana direct? Kiumaga direct kĩingĩrĩte kwĩ NMS. Yes. Aya, thank you mũno makĩria. Tũthiĩte na mbere oro wega, reke nyambe ngũmenyithia ciĩgiĩ Farmwood Ventures Limited, arĩa makũreheire Masinga Meadows Phase 2. Nĩ broti cia kilomita 1 kuma harĩa barabara ya rami ĩkĩrĩ, broti cia 50 by 100, na broti ici irendio na thogora wa 100,000. Wike deposit ya 50,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Kwĩna discount nĩ ũndũ wa andũ arĩa mararĩha cash na arĩa maragũra me gĩkundi. Broti ici nĩ njirigĩre na igekĩrwo gũkũ, kwĩna thitima na kwĩna nginya maĩ na indo ta makanitha. Gũthiĩ kuona broti ici no Jumatano na Jumamothi, gũtirĩ marĩhi na gĩa kũrĩa wĩ mũrũmbũiye. Wabici cio ciĩ kũrĩa Ruiru Town, Doctors Plaza, second floor, opposite Cooperative Bank, na no mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ciao cia 0704 55 44 33, 0704 55 44 33, kana 0703 55 44 33, 0703 55 44 33. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Aranĩria nao ũmũthĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra buroti ĩ handũ hega mũno makĩria, broti cia 50 by 100. Tũgĩthiĩ na mbere, ngũmenyithia atĩ tũgĩcokereria ngũkorwo ngĩkũnengereria 150,000, 150,000 ngĩgĩcokereria thĩinĩ, na nĩ non season ũkorwo gĩkũnengereria mbeca icio. Ĩtĩkĩra gũteng'era thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, Mpesa paybill number, wĩkĩre namba ya 771 63 93, 771 63 93. Akaunti nĩ mwarĩnga kiugo pata, ũtũme ciringi 100 wĩhotanĩre 150,000. Paybill number 7716393, akaunti nĩ mwandĩka kiugo pata, ũtũme ciringi 100 wĩhotanĩre 150,000. Ndagĩka ta 5 ciũkĩte, nonsis yakorwo gĩkũnengereria kĩmanjĩka kĩa mbeca icio. Tũtanaikĩria gĩkama ũnengereria ndagĩka 1 nĩgetha ũkorwo ũgĩtue kiugo kĩa ũmũthĩ. Ĩĩ, kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ kuga tene tũtiamenyaga nũ wĩna mũcinga, na nĩ kwaheanagwo mĩcinga, yani mũcinga waku personal. No thikũ ici arĩa tũrahe mena marakara, na ndimenyaga tondũ mũndũ ũtanaheo mũcinga nĩ ũgeragĩra mathare kũrĩa andũ arĩa makoragwo na wathe wa meciria mageragĩra nĩguo thimwo kana hakiri ciaku nĩ njega. No atongoria arĩa tũkoretwo twĩ nao Rĩu ũguo nĩ ũndũ wa senator? Nĩ ũndũ wa senator wa kũrĩa nĩ Ramwe. Nĩ ũru mũno gũkoragwo atĩ nĩ warakara hanini ũkera mũndũ ndũĩ no ngũrathe. Yes. Ũgeka o ũguo ta mũmemagie na Ĩ, mũcinga. ũkamwememia ũhoro ũyũ atĩ mũcinga nĩ wagũthithio metha igũrũ. Nĩ wonire hĩndĩ ĩngĩ kĩrabu kĩmwe haha ningĩ Thika Road gũkĩonekana kĩũndũ ta kĩu. Koguo ihinda nĩ ikinyu tũmenye nĩ aya tũranengera mũcinga mena ũigĩrĩrĩki ũrĩkũ. Ningĩ mũndũ ta senator ena security yake, na koguo maita maingĩ nĩ wega kũroraga kana mũndũ angĩnyua kana akorwo e haĩ hanini ũrĩa ahũthagĩra mũcinga. Nĩ tondũ ithuothe no twende gũkorwo twĩ naguo, no tũngĩkorwo twĩ naguo rĩ, bũrũri ũngĩkorwo ũhana atĩa? Na nĩkĩo twĩ rũhonge rwa borithi. Rekĩrĩria na kuga bũrũri no ũrathiĩ wega, na haha mwĩroreri wa Kameme TV nĩho tugaga nĩ wega kũmatha Ngai nĩ ũndũ wa ũteti wa bũrũri, ũtongoria wa bũrũri na ũrĩa bũrũri ũregariũra. Nĩ tũthiĩi na mbere na kũmatha ũthiũ wa Ngai, ona tũkiuga tũrĩ a mwena ũrĩkũ, rekei tũmathe Ngai, na Ngai ndarĩ ahĩngĩca bũrũri ũyũ gwakinya nĩ hĩndĩ ya gĩthurano. Ngai wa muoyo mwende na amũrathime, korwo ina mũthenya mũthaka. Thank you nĩ gĩkama mwaũra. Tũgĩthiĩ na mbere, tũthiĩte na mbere oro wega, tũgũcokereria na senator wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata, nĩ tũkorwo na ndereti. Thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ Facebook Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya. Ndũgathiĩ kũraihu, tũracokereria. Kameme TV. We are in a school, Kileleshwa Kindergarten, and we are here